Mũtararĩko wa ndogo ya nyama ũrĩa ũkoragwo ũkĩgucĩrĩria onjoria marĩ ngari-inĩ barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Sagana nĩguo ũtũire ũnyoteirwo nĩ aingĩ arĩa mahingĩrĩirio icagi-inĩ na mataũni-inĩ kuma rĩrĩa mĩhaka yahingirwo, na ihinda-inĩ rĩu wĩra nĩ wacokire thĩ na onjoria aingĩ matigana kũhinga mawĩra. Thĩna nĩguo watuĩkire kabuti gaitũ thikũ ici. Ũke kĩroko, wakie mwaki, ũhũthĩre 1800 cia makara. Ũhingũre nyũmba ĩyo, ĩyo nĩ ngiri hwainĩ ũrabatara ĩrĩa kũrĩha nyũmba ĩyo. Ũthondeke indo cia gũthondeka nyama ĩyo, ũrĩhe nyama ĩyo, hwainĩ ũgakora mbeca iria ũronaga cia kũrora bamĩrĩ nĩ ciagire. Tũthimaga customer na gwĩthamba, social distance tũigaga, tiga no haha ũrona ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, jeshi ĩno ti ngenu tondũ ndĩrĩ na mbeca. Ihinda rĩa mĩeri ta ĩrĩ kuma kwanĩrĩrwo kũhingũrwo kwa mĩhaka, biacara ya wendia wa nyama rũtere-inĩ rwa barabara ĩno nĩ wanjĩtie gũcokereria, onjoria makiuga ũrĩa kũrĩ rĩu ti ta tene na o kahora wĩra nĩ ũragĩra. Haha he mũthenya ũmwe nĩ twendagia mbũri kuma 10, rĩu mũndũ arendia mbũri 3 na mbũri 2 na tũthũkũmaga tũkĩrĩaga, mũndũ ndona nginya kĩndũ gĩa kwĩigĩra. Manyũmba nĩmo mau tũtirakoretwo twarĩha hingo kĩhinda kĩu arakoretwo atũhingĩra. Kuma kwahingũrwo, Endia a nyama makoretwo makĩnyita ũgeni mũingĩ ũrĩa ũcemanagia gĩikaro-inĩ gĩkĩ kuma mataũni-inĩ magĩthiĩ icagi-inĩ, no nĩguo wenderio no nginyagia ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Ithuĩ mawatho marĩa marekereirio nĩ thirikari tũrahũthĩra wega, nĩ tũretĩkĩra gũtĩĩa thirikari nĩguo tũhote kũruta wĩra. Tũtingĩenda mũrimũ ũyũ ũgĩtherema tondũ nĩ tũ sanitize nginya customer citũ makĩingĩra. Mũndũ nĩke ũngĩmenyerera tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkua i ĩni rĩu twamũvoya atũvingũrĩre biacara cio ciothe, mwĩra ageke ũrĩa atũrugũrĩre nginya macukuru, tondũ macukuru nginya ciana itirona gĩthomo, ciana nĩ kũrũra ta rĩu mwana aroka ũkona mwana nĩ ambĩrĩrĩtie nginya kũnyua njovi na mwana ũcio nĩ wa cukuru. Ona gũtuĩka matiendagia ta ũrĩa mendagia hau gabere, marendekithia rĩrĩa president arĩgĩa na rĩanĩrĩra rĩngĩ rĩa bũrũri aregerie watho nĩguo onjoria anyinyi mahote kwĩyũkĩrĩria na gũkũria biacara ciao iria rĩu ikuĩte. Angeweza tu, maanake kanisa zilifunguliwa, pia sisi wanabiashara atufungulie tuendelee na kazi yetu. Kwenda tu ni kanisa kuabudu, lakini hatupati kile tunapata hapa kazini. Na no akora kabiacara nĩ kanini atige gũkamena, atige kũvingũra kĩbiacara kĩu kĩnene tondũ andũ othe matigane tumemuomba tu atufungulie biacara yote. Wonjoria nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩrĩa kĩahutirio na gĩkĩro nĩ mũrimũ na makiri ma andũ makĩũrwo nĩ mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.